na muraini wa kanana ekuga atiriri eni nyeki yomaga na mahũa magaitĩka no rĩrĩ mũgambo wa Ngai witũ ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Leu tafarĩra ya Jambo Radio haha o rĩngĩ. Twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network na twĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ wa Ngai. Ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Mwathani, ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Ngai, na Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũyũ ũrĩa ũrairio gĩka, nĩ ũyũ ũrĩa ũbangĩte gwĩka ũndũ ũtaringanĩte na Ngai. Haha tũriumaga nja wa mĩhĩrĩgo tũkaingĩra bũrũri wa Amerika kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai thĩinĩ wa mũtambo wa Jambo Radio Network bũrũri-inĩ wa USA. Meciria ma Ngai maticenjetie, meciria ma Ngai matigarũrũkĩte, meciria ma Ngai maikarĩte marĩo meciria ma Ngai. Ngai nĩ arenda ũhingie maathani make 10 nĩ tondũ e hakuhĩ kũgĩra kanitha wake. Ngai nĩ arenda ũigue mũgambo wake no wathĩkĩre nĩ tondũ e hakuhĩ kũgĩra kanitha wake. We nĩwe ũtuĩtwo hekarũ ya Ngai, na hekarũ ya Ngai nĩyo kanitha. Mũthenya wa kuma thĩ ĩno ndũĩ, ikara wĩharĩirie tondũ ndwĩtũra muoyo, tondũ ndwĩtũra thĩ ĩno. Ona wakinya mĩaka igana no ũkamiuma, no nĩ wega ũmiume wĩ thĩinĩ wa Mwathani na ũikare wĩharĩirie, wehere ũhinga-inĩ, wehere maheni-inĩ, wehere wara-inĩ, wehere waganu-inĩ wa mĩthemba yothe, na wehere ũhoro-inĩ wa kuna maathani 10 ma Ngai, tondũ macio nĩmo moinĩtwo mũno na makanyararwo mũno na makagararwo mũno. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ wona cihanda thaa 9 cia mĩaraho o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. tũgĩthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai na tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa channel yakwa ya YouTube
nigetha tuthie na mbere na kiugo kia Ngai. Aria turanyitanira nao muigue muiganire ni tondu wa Mwathani, na muigue mwina hinya wa Ngai, na muigue mwina thayu, na muigue mwina gikeno. Ngwiciria andu othe riu twi sawa, aria mari thiini wa bururi wa USA na aria turi thiini wa bururi wa Kenya, aria turi mwena wa YouTube, ithuothe ngwiciria ni turi line-ini imwe. Ngwenda tuhoe nigetha tuthie na mbere na wira uria Ngai atuhete. Mwathani Ngai witu toria turaga muoyo, twi moko-ini maku ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku. Ritwa riaku ni itheru Ngai na ni riri hinya. Ritwa riaku Ngai kigongona kia matu-ini ni riri uhoti. Ndagutia muno na ndagukumia ni tondu wi Ngai mwihokeku. Ndakwambararia muno na ndakugoca ni tondu wi Ngai uri tha. Na tondu ritwa riaku ni riri hinya muriithi uri tha, tuiguirire tha. Ngai kigongona kia matu-ini tukiambiriria utungata uyu. Ndaria kirathimo kuri athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Tukiruta wira uyu reke tugutithie na tukugocithie. Rathima kigongona giki, no rathime Jambo Radio Network ni tondu wa gutuhe ihinda na gutahe kanya na kamweke ga gukorwo tukiaria kiugo kia Ngai uri uturaga muoyo. Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Twehitha thakame-ini theru ya gaturume, tukihoya guthambio na gutherio na kurekerwo mawihia na mawaganu maitu. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu arogocwo muno. Ni ngwenda andu aria othe tunyitanagira nao mari mwena wa Amerika majire kana twi hamwe YouTube-ini, unyandikire message ujire tuko pamoja nigetha ndigagikorwo ngihunjia ngiciragia, no ni twakirikanira wega na Milian, na Ngai akurathime ndungata ya Ngai, na Ngai arathime Wanjohio kuri ari, na Ngai arathime andu aria othe makoragwo thiini wa Jambo Radio Network, aria othe matuhete chance ino, nginya Mr. Gitau, na aria othe matuthikagiriria, Margaret Gatua na aria angi na Meredirango. Ni ngwenda munjire Meredirango, ni ngwenda unjire kana ni ndiranyitekana mitambo-ini ya Jambo Radio, tondu ndamenya YouTube-ini ndikuo wega. Ngai witu amurathime. Ona Margaret Gatua unjire, na Ngai amurathime. Ona Gitau ngikorwo hari ni ukuhota kuga hai uga nigetha tuthie na mbere na wira uria Ngai atuhete. Twi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio Network, na mitambo ino tuhetwo ni Ngai na tugetikirika moko-ini ma andu aria marutaga wira kuo, na aria makoragwo makiri directors na CEO othe. Ngai witu amarathime na meke wega. Ni ndirakirire ndireciria na ndirona ari wega tukoragwo na undu uria turathoma thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio, na ndirendaga korwo no njitikirike ni timu iyo. Ndenda kwambiriria program ya rugendo rwa atumo. Rugendo rwa atumo, twambe tumenye atumo a Jesu Kristo, nyendo nyingi iria mathiete, ruo ruingi ruria magereire thiini wa ruo, na Ngai witu ni mwihokeku. Ni ndona Robert Mathengi akiuga sound and clear, na ndigakorwo ni YouTube-ini, ndirenda uthikiriria wina kuu tondu njui wi America Robert Mathengi. So uguo ni njui wanjira ina kuu ni clear ni uguo. Ngai witu amuririkane muno, ndiramenya YouTube is sound and clear na ni njega. Ngai witu amurathime muno muno ariu na ari ithe witu, na Ngai witu amuhotanire maundu-ini mothe. Na ni ngwenda twambiririe program ya rugendo rwa atumo. Rugendo rwa atumo ni tumenye atumo a Jesu Kristo, na tumenye wira uria marutire, na uria mahanaga, na uria matarie, uria maciaritwo, uria maingirire wira-ini wa atumo, kana uria maingirire wira-ini wa arutwo, nigetha twirute nao wira-ini uria tuhetwo ni Ngai, na nigetha Ngai witu atuteithie maundu-ini mothe.
turanyitanira nawe turi mitambo-ini ya Jambo Radio, na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ, na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria mũthenya ũyũ gũkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ, na gũkorwo tũgĩtwarana hamwe na inyuĩ na tũkĩambanĩrĩria hamwe na inyuĩ rũgendo rwa atũmwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na nĩ ndona ingĩ anyu nĩ ma support kĩrĩa kĩu, no mũmenye gũtikĩrĩtwo mĩkonde nĩ arĩa magĩtũhete platform mamĩhĩtũkia. Ũguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩrutana, na nĩ ngũkorwo Ngai witũ andeithĩtie mũno, na nĩ tũgũkorwo tũthomete mabuku maingĩ matũmwo, na tũkwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ibuku rĩa Jakubu James. Andũ aingĩ nĩ mamenyerete mũndũ ũgwĩtwo Peter, na andũ aingĩ makamenyera mũndũ ũgwĩtwo John, na James ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga ariganĩre hanini, ahane ta arariganĩra. Bwana asifiwe sana. Na James nĩwe wahetwo ngoro ya atũmwo. Ndiũ kana haha nĩ ũkũnyita ũrĩa ndĩrenda kuga, tondũ ngoro ya atũmwo andũ aingĩ nĩ monaga ta yarĩ moko-inĩ ma Petro, na andũ aingĩ nĩ monaga ta yarĩ moko-inĩ ma andũ arĩa makĩaragia mũno. No ngoro ya atũmwo, mũrigo wa gũkuĩra atũmwo, mũgongo wa gũkua atũmwo warĩ wa James, tondũ arĩ na rũrĩmĩ rwega rwa gũcokanĩrĩria ariũ na arĩ a ithe witũ. Na no nyende mũno mũno twambĩrĩrie na Jakubu 1, James chapter 1 13:73, na ĩno nĩ gũkorwo ihinda rĩa kinya nĩ kũhingũrĩrwo channel yayo, na ĩkorwo ĩrĩ topic by itself ya Jambo Radio, nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo ona nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, na ĩkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo ona nĩ anene a Jambo Radio, na nĩgetha wona mahĩtũkia ũndũ ũcio nĩ ndĩramenya nĩ ũgũkorwo wĩ mwega, na nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwagĩrĩru mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo rũgendo rwa atũmwo nĩ ndĩramenya nĩ gũkorwo ĩrĩ na hinya wa Ngai, tondũ we nĩ gũtũmwo ũtũmĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, nĩ gũtũmwo ũtũmĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Canada, nĩ gũtũmwo ũtũmĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na ithuothe tũrĩ atũmwo, no tũgatũmwo makanitha-inĩ matiganĩte, tũgatũmwo matũũra-inĩ matiganĩte, tũgatũmwo mabũrũri matiganĩte, cikaro itiganĩte, nĩ tondũ ũcio nĩ wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Na tũkĩambĩrĩria ũndũ ũyũ, tondũ ndirahotete gũkwaranĩria na Mr. Gitau, no tũgũkĩaria na Meriani na arĩa angĩ, ngwenda twambĩrĩrie na ibuku rĩa Jakubu, na wona twetĩkĩrio program ĩyo no gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere nayo, nĩgetha ĩkorwo na ũrutani, tũkorwo twĩna ũndũ ũrĩa tũrarutana Jambo Radio, kana ngorwo ndĩna ũndũ ũrĩa ndĩrathomithania thĩinĩ wa Jambo Radio, na ngorwo na program ĩyo kana topic ĩyo, na nĩ gũkorwo ĩrĩ ũteithio mũnene, tondũ nĩ wega gũtaũkwo we wĩ mũtũmwo, we wĩ mũrutwo, na ndaũkwo niĩ nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo gũkũ gwa Theophilus, ũrĩa ũngĩ nake nĩ mũtũmwo, nĩ gũtũmwo atũmĩtwo kwa PCA, ũrĩa ũngĩ nĩ gũtũmwo atũmĩtwo kwa Full Gospel, ũrĩa ũngĩ nĩ gũtũmwo atũmĩtwo kũrĩa kũngĩ gwa Catholic, ũrĩa ũngĩ agatũmwo kũrĩa kũngĩ, na guothe nĩ Ngai witũ ũtũmanĩte. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngamũnyita ũgeni mũno andũ arĩa othe marathikĩrĩria marĩ bũrũri wa Kenya, na arĩa othe marathikĩrĩria marĩ bũrũri wa Amerika. Radio ĩno tũhetwo nĩ program ĩno tũhetwo nĩ Jambo Radio, na Ngai witũ amarathime na meke wega. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1, rũgendo-inĩ rũrũ rwa atũmwo-rĩ, tareke tũigue kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa James. Ndigũkwĩra nĩ njũĩ, na ndikwenda ũnjĩra nĩ ũĩ, nĩ tũigĩrĩre ũhoro metha-inĩ, tũthome, twĩrane, tũranie, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, niĩ Jakubu, ngombo ya Ngai na ya Mwathani Jesũ Kristo nĩ ndamũgeithia. Nĩ mwageithĩka ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Atũmwo a Mwathani nĩ mwageithĩka? Arutwo a Mwathani nĩ mwageithĩka? Nĩ ndamũgeithia ndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Andũ arĩa marĩ USA nĩ mwageithĩka?
aria mari Kitale, Magdalene Muthoni na aria mari Eldoret ni mwageithika bũrũri-inĩ wa Kenya. Aria turi nao ni mwageithika ni ngeithi cia mũrũ wa ithe witũ Jakubu kana James, na ndakwĩra niwe wari na mũgongo wa gũkua atũmwo. Bwana asifiwe sana, tondu niaritie niomagĩrĩria niekĩraga ngoro cia atũmwo hinya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩ online YouTube ni mwageithĩka, aria mũrĩ bũrũri wa Qatar, aria marĩ bũrũri wa Germany, aria marĩ mabũrũri matiganĩte kũndũ guothe, na aria marĩ Saudi, Bahrain, inyuothe ni mwageithĩka. Ngai witũ amũrathime. Mwageithĩka rĩ, Ngai witũ amwĩke maũndũ manene. Niĩ Jakubu ngombo ya Ngai na ya Mwathani Jesu Kristo nĩ ndamũgeithia inyuĩ a mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ĩharaganĩtie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwageithio nĩ Jakubu na nĩ njũĩ nĩ mwageithĩka. Na aroiga atĩrĩrĩ, nĩ ndamũgeithia inyuĩ a mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ĩharaganĩtie. Weri ũmũthĩ ndikwenda tuoye mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ngwenda tuoye atũmwo 12. Na nĩ harĩ ũka tũkĩrĩkĩrĩria tũmenye atĩrĩrĩ, atũmwo aya 12 nĩ wĩra ũrĩkũ mehokeirwo igũrũ, nĩ tũhiga tũrĩkũ manengeretwo igũrũ. Ũguo Jesu oka athura atũmwo 12, niekĩrire hinya mĩhĩrĩga ĩno ya Jakubu 12. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na gatagatĩ-inĩ ka mĩhĩrĩga ĩno 12 ya Isiraeli rĩ, ũririkane nĩ harĩ na mũhĩrĩga wa Lawi. Na mũhĩrĩga wa Lawi rĩ, harĩ Jesu Kristo nĩguo mũhĩrĩga wa atũmwo kana arutwo. Na nĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ, andũ aya mambĩrĩirie gũkorwo marĩ arutwo hĩndĩ ĩrĩkũ, na matigire gũtuĩka arutwo rĩ, magĩtuĩka atũmwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩgetha ũtuĩke mũrutwo rĩ, wambaga gũthomithio, ũgathomithio, ũgacoka ũgatũmwo, ũgathomithanie gĩthomo kĩu ũthomithĩtio. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka program ĩno itũ ya rũgendo rwa atũmwo, wona yahĩtũkio nĩ andũ arĩa magĩtwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũkĩhunjia, nĩ njũĩ nĩ tũgũthoma maũndũ maingĩ megiĩ atũmwo. Mĩhĩrĩga ĩno 12 rĩ, nĩ yarutire wĩra wega na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ ũĩ tiga ũmwe ũrĩa weteire ũgwĩtwo Judasi Iskariota, acio angĩ othe gũtirĩ wabĩrire Jesu. Na onake rĩ, ndabĩrĩte Jesu. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, nĩ roho mũũru, naguo roho mũũru ũkĩingĩra thĩinĩ wa Judasi Mũisikariota ũcio wamũkunyanĩire. O ta ũrĩa nawe ũkoragwo wĩ kĩhonoko-inĩ, ũgakorwo ũrĩ ũtungata-inĩ, ũkaingĩrwo nĩ roho mũũru. Na wona waingĩrwo nĩ roho ũcio mũũru rĩ, ũgakorwo nĩ wambĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa mataragocithia Ngai. Ũguo tũrĩ programu-inĩ ĩno ya Jambo Radio Network, ĩno tũnyitĩtwo ũgeni nĩ bũrũri wa Amerika, ũthikĩrĩrie na ũigue rũgendo rwa atũmwo rũgũkũruta atĩa, na rũgũkwerekeria ha, na rũgũgũkinyia ha. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Na arata akwa othe na acirika akwa othe mwĩ harĩa mũrĩ, nĩ ndamũgeithia na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1, ũrĩa maandĩko maroiga, niĩ Jakubu ngombo ya Ngai na ya Mwathani Jesu Kristo nĩ ndamũgeithia inyuĩ kũrĩa mũrĩ nĩ mwageithĩka. Inyuĩ a mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 nĩ mwageithĩka, na mũgeithĩke mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, tondũ mũrĩ athure na mũrĩ amũre. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa Jakubu aroiga, nĩ gwetha tũretha Jakubu aroiga atĩa, na ndakwĩra tũgũthoma ũhoro wa atũmwo 12, na nĩ tũkũmenya matigire gũtuĩka atũmwo rĩ, arutwo rĩ, magĩtuĩka atũmwo, nĩgetha mehokerwo gĩkũnjo gĩkĩ, na thutha wa kwĩhokerwo gĩkũnjo gĩkĩ rĩ, gĩtũkinyĩtie ha. Tondũ aya nĩo moire gospel moko-inĩ ma mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega mũno.
nĩ ndona Margaret Gatua arĩ bũrũri wa Amerika. Nĩ ngwenda ũnjĩre kana kũu Jambo Radio nĩ clear, sound and clear. Thĩinĩ wa raini ya kerĩ ĩkoiga atĩrĩrĩ, ariũ a baba, Bwana asifiwe sana, mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ, tuagai atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri. Ũyũ nĩ Jakubu, ndakwĩra nĩwe wĩna mũgongo wa gũkua arutwo a Jesu Kristo, wa gũkua atũmwo a Jesu Kristo, na nĩ amenyaga thĩinĩ wa Roho Mũtheru atĩ magerio no nginya makore mũndũ wothe mwĩtĩkia. Magerio no nginya makore mũndũ wothe wĩtigĩrĩte Ngai. Magerio no nginya moke harĩ mũndũ wothe ũroimbũra na koiga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Agakĩmera atĩrĩrĩ, we my sister, my brother, aciari aitũ arĩa tũciranĩirwo nao na arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ Jakubu rĩu ũramũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ariũ a baba, mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ, tuagai atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri. Tareke ngĩkwĩre, mũndũ wĩ thukuru nĩwe wĩkaga ũgeragio. Mũndũ wĩ thukuru nĩwe ũgeragio. Mũndũ wothe wĩ kĩrathi nĩwe wĩkaga kĩgerio. Na ithuĩ tondũ twĩ kĩrathi nĩ tũrekĩrwo nĩ tũgwĩka kĩgeranio na nĩ tũkũhĩtũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Kuria ti ihinda rĩa kũhotha wekĩra kĩrĩa kĩa offering, nĩ ihinda rĩa gwĩkĩra ciugo iria tũrathomithia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ariũ a baba, mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ, tuagai atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri. Rĩrĩa mũkũgerio rĩ, tuagai nĩ gĩkeno gĩtheri. Tuagai nĩ hinya wa Ngai. Tuagai mũragerio nĩ tondũ nĩ mũhĩgĩte na nĩ mũthomithĩtio ũrĩa mũngĩhota kũhĩtũka kĩgeranio. Nĩ ũthomithĩtio ũrĩa ũngĩhota kũrũa mbara ciothe iria ingĩkũrigicĩria. Nĩ mũthomithĩtio ũrĩa wothe mũngĩhota gwĩka rĩrĩa mwaingĩra magerio-inĩ. Na ndĩrakwĩra ũyũ nĩ Jakubu, James, na nĩ ũkũnjĩra maciaranĩirwo nao James. Ũrarĩria ariũ na arĩ a ithe witũ. Ũrarĩria ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũrarĩria atũmwo a Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ amũrathime. Atĩ rĩrĩa mwakorwo nĩ magerio ma mĩthemba mĩingĩ, tuagai atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri. Rũrũ nĩ rũgendo rwatũmwo na twarwambĩrĩria thĩinĩ wa Jambo Radio Network, na ndakwĩra ĩgũkorwo ĩrĩ topic na ĩgũkorwo ĩrĩ program. Wona yetĩkĩrio na yahĩtũkio nĩ agĩtaũ na arĩa angĩ, nĩ tũkũmĩbanga na twĩke research wega nĩgetha tũmenye rũgendo rwatũmwo rwakoragwo rũhana atĩa. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũkĩmenyaga atĩ wĩtĩkio wanyu wagerio nĩ ũtũmaga mũkirĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Kũringana na wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, wona wagerio rĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ũgĩaga namo. Nĩ ũgĩaga na gũkirĩrĩria na nĩ ũgĩaga na kũũhĩga. Korwo nĩ niĩ ngĩandĩka kiugo kũũhĩga na capital letter. Tondũ harĩa wagererio, harĩa wagerera ruo-inĩ, nĩ ũmenyaga ũrĩa ũngĩhota kuma ruo-inĩ rũu. Ũcio nĩ ũũgĩ. Nĩ ũhotaga kũmenya ũrĩa ũngĩhota gũtagarara kĩgeranio kĩu. Ũcio nĩ ũũgĩ na nĩ ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhotaga kũmenya ũrĩa ũngĩka igũrũ rĩa kĩgeranio kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Atĩ mũkĩmenyaga atĩ wĩtĩkio wanyu wagerio nĩ ũtũmaga mũkirĩrĩrie. Githĩ hatirĩ mũini wa rwĩmbo oinĩte atĩrĩrĩ, gũkirĩrĩria nĩ kũrehaga thogora. Gũkirĩrĩria nĩ kũrehaga maũndũ mega. Gũkirĩrĩria nĩ kũrehaga ũhotani. He rwĩmbo rwĩ thĩinĩ wa Thaburi 40 rwainirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi, tondũ Thaburi nĩ rwĩmbo rũtheri. Atĩ gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka. Akiragĩrĩria kĩgeranio kĩrĩa aragerera thĩinĩ wakĩo. Kĩgeranio kĩrĩa arĩ thĩinĩ wakĩo. Akirĩrĩirie
ruo ruria ageragira thiini waruo ndugecirie ati tondu Daudi ni oragaga ciana cia miruthi acionaga agatheka ona kiana kia miruthi ni kumakamakaga ona ndufere mutitu ni kumakamakaga akigitira ruru rwa ithe Jesse uguo kigeranio o giothe gitumaga ugie na hinya na gigatuma ugie na ugi na gigatuma ugie na umireru na tondu we niwe mutumwa wa Jesu Kristo tiga kumakaga riria wagerio tiga kuiguaga ruo riria wagerio tiga kuiguaga thina riria ruo ruoka menyaga atiriri ruo ruru ruroka rurehe gikeno na rurehe gukiririria Bwana asifiwe sana na rukarehe ugi wa muthemba ukohiga na njira ya mithemba mingi muno experience iria winayo ri either ya kiugo kia Ngai kana ya wira kuu urutaga ri wina experience iyo tondu ni wa challenge ro ona ni wa monoraicirwo waingira wira-ini ucio muthenya wa mbere na ni kuri andu meka mutugo kariri ndi kana na kuhihi mabururi manaja ni kuri maundu macio wandikwo wira mweri wa mbere ri tondu ndukoragwo menyete uria gwika na mbeca ri hetu mundu twiho tukoragwo tukuririire kambuni-ini tukaga gukomba na toni ndanaruta wira na organization inene uguo ndiroiga with experience ukona mundu agakubi friend agakwira haha ihato cigagwo haha saito nyuaga haha mwega na tondu ri mundu ungi ui kambuni-ini iyo ni gugutunya aragutunya na andu aingi haha ri ona mana monoraico gwitio mbeca ciao makaneana na matire macokerio no muthi ukaneana mbeca nyingi muno tondu mundu ucio ni araguthimaniria kamenya mundu uyu ni igite dola ciake nyingi tondu ndari aramenya uhoro wa mahuthiro ma bururi uyu ni igite Kenya shillings ciake nyingi tondu ndari arahota kumenya kuhuthira maundu ma guku ugakombwo ni kuri andu marikawara kau no thutha ucio ri ucokaga ukagia na experience tondu wamwitia mwambaga mukamenana wamwitia mukambiriria kurwa wamwitia ukambiriria kuruma ukagia na experience ya tiriri rucio ni ndatuika murutwo mwega na ni ndatuika mutumwo mwega ndigakombera mundu ona mbeca cia musara mwathani Ngai witu arogocwo na nimugwitikania na nie na ni njui andu aingi ni matunganaga na tumaundu twa mithemba mingi na Ngai witu akiri mwega mandiko makoiga atiriri thiini wa laini ya kana no riri rekei gukiririria kuu kurutage wira wakuo uria wagiriire kuna nigetha mutwike andu agiriru kuna na agima mutari kaundu mwagite Bwana asifiwe sana gukiririria kuu ugukiririria nikuo kuruta wira nakuo na nikuo gugutuma utwike mundu mwagiriru kuna wira-ini ucio hetwo ni Ngai gukiririria kuria gwakiririirio ni atumwaya gukiririria kuria gwakiririirio ni arutwa ya mwathani nikuo gwatumire magacire kuna uhonokio-ini na nikio ndirenda nawe ugacire uhonokio-ini umenye we ukwiringithania na mutumwa uriku ukwiringithania na murutwo uriku ukwiringithania na mutumwa witagwo atia mwathani arogocwo haha thiini wanyu ri ni kuri na atumwa a mithemba mingi ni kuri na atumwa mahetwo iheo ta cia Dorokasi tondu ari mutumwa wa gutuma nguo cia ciana cia ndigwa na thina ucio woka ri through mikuheo thina wa gikuo woka through mikuheo through maburana macio atumaga uriukio ukioneka uguo wakiririria kiheo-ini kirio hetwo ni Ngai riria thina uguka ni ukuruga thina-ini ucio na andu makigia na experience atiri ona andu ariaga no mahurukaga no ni mathaithanagirirwo na hinya wa Ngai ni wonekanaga hinya wa Ngai ukionekana iguru ria mutumwa ucio gwitwo Dorokasi atirekei gukiririria kuu kurutage wira waku uria wagiriire kuna nigetha mutwike andu agiriru kuna na agima mutari kaundu mwagite Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muiguatha muno tareke tuthome laini ya 5 turio thiini wa programu ine na tone hindi twambiriria ndukaigue wina thina na ndirenda tukorwo na rugendo rwa atumwo ti rugendo rwa Biblia rugendo rwa atumwo tuthome uhoro wa atumwo 12 na turikoragwo no ndu uyu o muthenya wa gatatu
na tũngĩongererwo mathaa ithuĩ tũtirĩ na thĩna andũ a Ngai nigetha tũthomithie andũ a Ngai kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 5, na rĩrĩ mũndũ wanyu angĩkorwo nĩ agĩte ũũgĩ nĩ ahoe Ngai ũrĩa ũheaga andũ othe na ũtana ategũkũma narĩ, nake nĩ akaheo. Ũngĩkorwo ndũrĩ na ũũgĩ, hoya Ngai akũhe ũũgĩ. Angĩkorwo ndũrĩ na ũmenyo, hoya Ngai akũhe ũmenyo. Angĩkorwo ndũrĩ na ũtaũku, hoya Ngai akũhe ũtaũku. Mũndũ wanyu angĩkorwo nĩ agĩte ũũgĩ nĩ ahoe Ngai. Mũndũ wanyu angĩkorwo nĩ agĩte ũũgĩ nĩ ahoe Ngai. Na Ngai ũyũ rĩ niwe ũheaga andũ othe na maheaga na ũtana, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ningĩ kũhe kĩndũ gĩakwa rĩ ngũkũhe ngĩgũthimagĩra. Ningĩ kũhe tũmaĩ twakwa rĩ nĩ ngũrora wanyua ngirathi cigana. Ona ingĩgwĩtĩra gacai na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga kamũtugo kau gakorwo keho. Ũngĩtĩrwo capa nĩ mũndũ, no gwĩtĩirwo capa ũkĩũrĩe, warĩa mũno no wariuga hĩ marĩire ndamaka. Marĩire nĩwona nginya cabaci matinatigia, nĩwona nginya tũnyama rĩ anga matiĩrĩgĩte marĩa, na nĩ mũndũ ũgwĩtĩire, ũguo ndanakũhe na ũtana tondũ no arĩtigwo agĩkũ discuss. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Kwanja ũcio mweri egũtuaga atĩ ndanyuaga cai wĩ cukari, ekĩrie tũciko tũu ngĩonaga, ekĩrie tũciko tũna ngĩonaga, nĩ ndamaka nĩ mũrĩre ũcio, na nĩwe ũmetĩire capa, nĩwe ũmwĩtĩire lunch, ũkũmwĩtagĩra ũkĩrorera irio. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtiheanaga na ũtana, tũtiheanaga na ũtana. No Ngai ũyũ wa mũhoya ũũgĩ egũkũhe na ũtana, egũkũhe na ũtugi wake, egũkũhe na wega wake tondũ nĩ Ngai. Na gwĩciria nĩ tũratwarana na nĩ tũranyitanĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ wanyu angĩkorwo nĩ agĩte ũũgĩ nĩ ahoe Ngai ũrĩa ũheaga andũ othe na ũtana ategũkũmana. Ngai ndangĩgũkũma, Ngai ndangĩgũkũma. Ngai angĩkũhe ũũgĩ ndegũgũkũma. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũhe kabuti ka heho ta tũrĩa twaheagwo mũrũ ithe witũ gwĩtwo Paulo, acokia gĩkwĩra na we kabuti gakwa nĩkĩ wekire, no ũragacokirie kena gĩko, ũragacokirie kena gĩko mũno. Na rĩngĩ mũndũ ũcio ndangĩhota gũkinyia kũhũra kabuti kau harĩa we ũkinyagia, tondũ rĩngĩ ũgatwaraga ndobi, no we ndarĩ na mbeca cia ndobi. Bwana asifiwe sana. Ũgatwaraga dry cleaner, no we ndarĩ na mbeca cia gũgatwara dry cleaner, no nĩ arenda gũgũcokeria, agakwĩra gatirĩ karathera. Ũyũ ndĩmũheaga nguo agacokia ciĩna gĩko, ũyũ ndĩmũheaga kĩna agacokia kĩhana ũrĩa gĩkwenda. Ũguo ndũngĩheo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Wakorwo nĩ ũrabatara ũũgĩ ũrĩa wa ma, hoya Ngai nĩ egũkũhe, na egũkũhe na ũtana na ndegũgũkũma. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa James, na thĩinĩ wa ibuku rĩa James twambĩrĩria ũhoro wa rũgendo rwa atũmwo, twambĩrĩria ũhoro wa rũgendo rwa atũmwo. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre rũgendo-inĩ rũrũ, nigetha wĩtaũkwo ũgethima na James ũkona atĩ niĩ rĩ thĩna woka kanitha-inĩ rĩ nyumagĩrĩria ariũ na arĩ a ithe witũ, kana nĩ kũmaingata ndĩmaingataga, nĩ kũmatara ndĩmataraga momĩrĩrie mũno, makirĩrĩrie mũno, kana ndĩmeraga kanitha to ũyũ ona nĩ tume tũthiĩ tũkambĩrĩrie gaitũ, ona nĩ tume tũthiĩ tũkambĩrĩrie witũ, ona ndĩna rĩtwa na nĩ ndĩrarĩirio. Bwana asifiwe sana. No James akuire atũmwo akamaragĩria na njĩra ya ũhoreri, na nĩ aratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ arakwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ararĩria mũthuri akarĩria mũtumia, akarĩria mwanake akarĩria mũirĩtu na akarĩria mwana mũnyinyi, nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa ahetwo nĩ Ngai, na ndakũmirwo akĩheo ũũgĩ ũyũ. Onawe ndwĩkũmwo ũkĩheo ũũgĩ wa Ngai, no ũkĩhoya Ngai ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 6, ĩndĩ nĩ ahoe etĩkĩtie ategũthangania ona atĩa, nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũthanganagia
ahana ta ikũmbĩ rĩa iria-inĩ rĩrĩa inene rĩrĩa rĩtwaragĩrĩrio nĩ rũhuho rĩkarũgarũgagio. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndũkahoe ũgĩthanganagia. Werwo atĩrĩrĩ, ĩndĩ nĩahoe etĩkĩtie ategũthangania ona atĩa, nĩgũkorwo mũndũ ũrĩa ũthanganagia ahana ta ikũmbĩ rĩa iria-inĩ rĩrĩa inene rĩrĩa rĩtwaragĩrĩrio nĩ rũhuho rĩkarũgarũgagio. Tiga gũtuĩka wa kũrũgarũgagio nĩ maũndũ ma mĩthemba yothe. Tiga gũtuĩka wa gũthangania. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga gũtuĩka wa gũthangania. Tiga gũtuĩka wa gũkua ngoro. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũthanganagia atĩ ahana ikũmbĩ rĩa iria-inĩ rĩrĩa inene, haleluya, rĩrĩa rĩtwaragĩrĩrio nĩ rũhuho. Rũhuho rĩthiũraga ikũmbĩ rĩu ũrĩa rĩkwenda, rĩthiaga rĩkĩrũgarũgagio ũguo, na nĩmuonaga makũmbĩ ũrĩa mathiaga ũguo. Nĩ ndamenya onaniĩ nĩ maandĩko. Makũmbĩ gũthiĩ rĩkĩrũgarũgagio, ikũmbĩ gũthiĩ rĩkĩrũgarũgagio ũguo nĩ rũhuho, nĩ maandĩko. Mũrũ ithe witũ James no ararĩria ariũ na arĩ ithe witũ a Peter, na akarĩria John, na akarĩria Mathayo na arĩa angĩ, akamera tigai gũthangania na mũikare mwĩtĩkĩtie na mũrũmĩte wega. Tondũ mũndũ ũrĩa ũthanganagia, wathangania wĩra-inĩ ũrĩa ũraruta, nĩ kũhatĩrĩrio ũrahatĩrĩrio nĩ maũru, nĩ kũhatĩrĩrio ũrahatĩrĩrio nĩ mbara. Wathangania wĩra-inĩ ũrĩa ũraruta, ũkũhana ikũmbĩ rĩu rĩrũgarũgagio nĩ rũhuho. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra na kana nĩ tũratwarana. Ũguo rĩ, kanua-inĩ ka mũrũ wa ithe witũ James gakuĩte kĩ? Niĩ ndĩmĩtaga counseling ya kĩroho. Tondũ andũ aingĩ nĩ mahonokire magĩikarwo hau ũhonokio-inĩ, mationire wa kũmaruta na wa kũmathomithia kiugo kĩa Ngai, na hationire wa kũmera thĩna woka mũhonokia arũgamaga ũũ, mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai arũgamaga ũũ. Na hationekire mũndũ wa gũkũruta na gũkwĩra tiga kũmaka nĩ ikũmbĩ rĩrĩa. Tiwe wa mbere gũkorwo wĩ ikũmbĩ-inĩ rĩa mũthemba ũyũ. Tiwe wa mbere gũkorwo ũikĩtio irima-inĩ rĩna mũtondo wa maĩ. Tiwe wa mbere. Kwanja tene mũno nĩ gũikĩtio mũndũ wetagwo Jeremia. Tene mũno nĩ gũikĩtio mũndũ wetagwo Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nĩ tũraga andũ a gũtũruta. No rĩu ihinda rĩrĩ reke itũrutwo rũgendo-inĩ rwa atũmwo, rũgendo rwa atũmwo. Na tũkũrutwo nĩ atũmwo a Jesu Kristo. Tondũ kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩte ona thĩinĩ wa makanitha-inĩ, andũ matirenda kũigua no magerere thĩna kĩhonoko-inĩ. Andũ matirenda kũigua no magerere kĩgeranio-inĩ. Mũtirenda kĩgerio no nĩ mũrenda Ngai amũhotanĩre. Mũtirenda ruo no nĩ mũrenda mũtikarindanio njũĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ witũ aromũteithia na Ngai ũyũ witũ aromũhotanĩra, na mũrohoya ũũgĩ wa Ngai na mũhe ũũgĩ wĩna ũmenyo na ũũgĩ wĩna ũtaũku maũndũ-inĩ mothe. Na rĩrĩa wona ruo na rĩrĩa wona thĩna, kirĩrĩria, tiga gũtaganĩria. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Tiga gũthangania. Ũrathangania nĩkĩ? Ikara ũkĩhoyaga na ũikare wĩtĩkĩtie. Ikara ũrũmĩte wega. Tareke ngwĩre, nĩwona hau ũrĩa ũraruta wĩra, tetĩkia nĩ Ngai ũgũtũmĩte hau. Tetĩkia nĩ Ngai ũgũtwarĩte hau. Nĩwona bũrũri-inĩ ũcio rĩ, ta makati mũndũ ũgũtwarĩte kũu nĩ Ngai. Ũguo ndũkae kũinainio nĩ ũndũ ona rĩrĩa guoka kĩhuhũkanio kĩa makũmbĩ makĩrũgarũgagio ũguo, makũmbĩ moka, mũkerwo atĩrĩrĩ, nginya ona andũ othe mena visa na matarĩ rĩ, ona andũ arĩa mena citizen na matarĩ rĩ, marĩgĩsta rĩngĩ, tiga kũmaka. Ũramakio nĩkĩ? Ĩkawetereire makũmbĩ marĩkũ? Mwene makũmbĩ rĩ, nowe mwene rũhuho, na niwe mwene we, na nĩoĩ wĩ kũu.
Ngai nĩ oĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ. Tarĩu niĩ Ngai nĩ oĩ ndĩ Kenya. Na Ngai nĩ oĩ mũrĩmo ũrĩa ndĩrathiĩ mũnene wa haha Mombasa. Mwathani arogocwo. Na haha Gĩthũngũri. Na Ngai nĩ oĩ ũguo. Na Ngai anyendete ũguo. Na wewe, Bwana asifiwe sana. Ngai agakwĩhokera hau ũrĩ. Na kwanja tiga ũguo, nĩ oĩ namba ciaku cia thimũ nĩ cioĩkaine bũrũri-inĩ ũcio rĩ. Kũngĩoneka ũndũ nĩ ũhũragĩrwo. Mwathani arogocwo. Niĩ tarĩu ingĩũka Amerika kana njoke Canada kana kũrĩa kũngĩ ndingĩona mũndũ wa kũhũrĩra. No ĩhũrirwo kuma na gũkũ kana nĩ arata akũrũ. Ũguo Ngai agakũhe nginya gwĩtĩkĩrĩka atĩ kuoneka kawĩra handũ nĩ wĩtagĩrwo. Na ndũretirwo wĩra wĩ bũrũri-inĩ wa kwanyu. Ũretirwo wĩra wĩ bũrũri-inĩ wa ageni. Tiga kũmaka. Tigai kũmakio. Thino ti ya mũndũ nĩ ya Ngai. Amerika ti ya Mũamerika nĩ ya Ngai. Kenya ti ya Mũkenya nĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Canada ti ya Mũcanada. Mũcanadians nĩ ya Ngai. Amen. Ireland ti kwa Mũireland, ti kwa Mũirish. Nĩ kwa Ngai kũu ũrĩ, God child. Ũguo na rĩrĩa kĩhukanio gĩoka gwatuĩka atĩ na andũ a Kenya rĩ nĩ marathimwo kiro rĩngĩ, tiga kũmaka. Mwene gũgũtwara kũu nĩ oĩ. Arabu rĩ nĩ oĩ no ũtorie mbara cia kũu. We wĩ mũhotani. Mwathani arogocwo. Wĩ mũtũmwo mũhotani. No tũmĩtwo kũu kwĩna gĩtũmi kĩa Ngai. Niĩ tarĩu nĩ mabiũ ma God child na ngĩgucerera kũu marĩ njũkere kũrathũkio rithathi ingĩũra nako. Nowe nĩ ũĩ marima. Ũguo nĩ Ngai wa kwĩhokeire kũu agĩgũtũma kũu. Kenia Ngai wĩ hau ũrĩ. Kenia Ngai wĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ, tondũ nĩ gũtũmwo tũmĩtwo. Na twambĩrĩria rũgendo rwatũmwo nawe nĩgetha ũmenye nĩ gũtũmwo tũmĩtwo. Na ndũtũmĩtwo thiĩ ũgathake. Nĩ njũĩ aingĩ mendaga gũteng'erania na mathaa nĩ ũndũ wa bills na maũndũ marĩa mangĩ. No menya nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ wĩna bata ũtũmĩtio tũmwo kũu nĩ Ngai. Gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai. Gũtĩithia rĩtwa rĩa Baba. Na ndũgathanganie. Na ũikare wĩhokekete mũthuri ũyũ. Ũikare wĩhokekete mũtumia ũyũ. Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ manene. Na Ngai nĩ egũtwarana hamwe nawe. Tareke gũcokerere raini ya 6. Ĩndĩ nĩ ahoe etĩkĩtie ategũthangania ona atĩa. Nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũthanganagia ahana ta ikũmbĩ rĩa iria-inĩ rĩrĩa inene rĩrĩa rĩtwaragĩrĩrio nĩ rũhuho rĩkarũgarũgagio. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tareke tũthome raini ya 7. Tũrĩ rũgendo-inĩ rwatũmwo twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Na tondũ kanya gaka nĩ tũhetwo nĩ Ngai rĩ, kĩrĩa ngũtue mũtũmwo ũyũ bũrũri-inĩ ũcio rĩ, ĩtĩkĩra ngũtue mũtũmwo. Na ĩtĩkĩra ngũhingũre maitho na ngũatũre mũtwe ĩ, nĩgetha tũnyitane moko tũhote gũtwarana wega. Na tareke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ matatũmagwo na we nĩ watũmirwo. Mũhĩrĩga wa Lawi nĩ wa gũtũmwo. Ũguo rĩrĩa wona woimagara na wathiĩ warũgama kĩhonoko-inĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, ariũ na arĩ ithe witũ, ũmenye atĩrĩrĩ wĩ mũtũmwo mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre raini ya 7 na raini ya 8 nĩgetha twambe tũkinyie hau ĩ, tũtigagĩthũkie maũndũ kana tũgĩthondeke. Mũndũ ũcio nĩ atigage kwĩgereria atĩ nĩ akaheo kĩndũ ona kĩrĩkũ nĩ Mwathani. Mũndũ wa gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Akĩrĩ mũndũ wa ngoro igĩrĩ ũtarĩ harĩa akindĩirie mĩthiĩre-inĩ yake yothe. Nĩ waigua mũndũ ũyũ wa Ngai. Tiga kwĩgereria nĩ ũkaheo kĩndũ nĩ Mwathani. Mũndũ ũcio nĩ agĩtige kwĩgereria atĩ nĩ akaheo kĩndũ ona kĩrĩkũ nĩ Mwathani. Tiga kwĩgereria nĩ ũkaheo kĩndũ, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tiga kwĩgereria atĩ nĩ ũkaheo kĩndũ. Ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, ũtatuĩkĩte ngombo njathĩki na ũtatuĩkĩte mũtũmwo mwathĩki. Mwathani arogocwo. Tiga kwĩgereria atĩ nĩ ũkaheo kĩndũ na kĩrĩkũ nĩ Mwathani. Angĩkorwo nĩ ũrathangania, angĩkorwo ũratuĩka mũndũ wa kũrũgarũgio. Na mũndũ ũgwĩtwo Jakubu kana James akĩra atũmwo, ũmenye matwaranaga na Mwathani ũyũ.
arĩ ũmwe wa arĩa atatũ Jesũ ambataga nao kĩrĩma. Ũguo nĩ arĩ na thiri nyingĩ mũno cia ũthamaki wa Ngai, tondũ na igũrũ rĩkĩhingũka Mwathani akĩhoya, ona Elija na Musa magĩũka marĩ oho marĩ atatũ, James, Peter, John. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ arĩ na maũndũ maingĩ mũno oĩ, na tũtimũtambũraga mũno, tũtambũraga Peter, tondũ Peter nĩwe wahiũhire kũũria. No mũrigo wa Peter ona agĩthiĩ kwĩra Mwathani, kaĩ gũkũ tũrĩ nĩ kwega-ĩ, nĩ twake ithũnũ ithatũ. Na nĩ ũĩ James na John nĩ marutire wĩra warĩ mũritũ mũno, wĩra mũgima. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, na nĩ tũkũmenya ũgima wao ũkĩire ha nĩ ũgũtaũkwo. Nake Petro arĩ mũhiũ, nĩ tũgũkinya ũhoro wa Petro, na nĩ njũĩ nĩ ũkũweterera mũno tondũ no tũkũũthoma. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Arĩ mũhiũ mũno, nĩ eraga Jesũ maũndũ macio matikanagũkore ũrĩ. Nĩ tũkwendete mũno. Atua kwambũigĩrie erire thigari mũthamaki Nero, amwĩrire mwambe ta Mwathani, ndakamwambe ta Mwathani, amwambe inamĩtie mũtwe. No we okuoya rũhiũ gatema ngombo gũtũ. No menye rũhiũ rũrũ arutire angĩathitangĩirwo manda, tondũ ataimĩte haha na haha atingĩkĩhonoka. Ngwĩcia ngombo weke iname gĩtemwo gũtũ mũndũ ndangĩgĩkua, no athitangĩirwo rĩu angaromba rĩu the violence. No Jesũ agĩkuoya agĩgũcokia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũyũ wa ngoro igĩrĩ atĩ ndarĩ harĩa akindĩirie mĩthiĩre-inĩ yake yothe, tiga ũkorwo wĩna wa ngoro igĩrĩ. Mwathani witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ti wa ngoro igĩrĩ, nĩ athũire kwenyũrĩrwo ngoro, na ndarĩ mwĩtĩo ta niĩ na tawe. Rĩu mwĩtĩo ũcio waku-rĩ ndũkinyie mũthia, ndũtige kwenyũrĩra Mwathani ngoro yaku. Mũnengere yothe ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ aromũrathima mũno, Ngai witũ aromũririkana mũno. Tareke gũcokerera-inĩ ya 7 na ya 8, mũndũ ũcio nĩ atige kwĩgereria atĩ nĩ akaheo kĩndũ ona kĩrĩkũ nĩ Mwathani. Akĩrĩ mũndũ wa ngoro igĩrĩ, ũtarĩ harĩa akindĩirie. Ĩtawĩyũria atĩrĩ, niĩ ndĩ harĩa ngindĩirie kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa ngindĩirie kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na nĩ ũĩ andũ aingĩ nĩ matuaga matua ta Petro, no nĩ kũrũgarũga. Nĩ nduĩte matua ma gũkindĩria kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, na gũkũ ndĩratũmirwo nĩ Ngai njũke hunjie. Na niĩ ndamakirio mũno nĩ andũ a Gulf aya a Saudi Arabia, a Qatar. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa kanitha wathukathukirwo, tondũ nĩ ũthukathukagwo, ũira wa ma matiacenjirie, makuire na ndadi wao. Bwana asifiwe sana. Ũguo we ndũrĩ mũndũ wa ngoro igĩrĩ, we nĩ ũtĩĩtwo nĩ Ngai. Mũndũ wa ngoro igĩrĩ ũtarĩ harĩa akindĩirie mĩthiĩre-inĩ yake. Ti kuuga atĩ hau ũkindĩirie hatingĩinainio, hekũinainio make. Hainainio mũlisimama kidete. Nĩ tũraragia ũhoro ũcio na Reverend tũgatheka mũno. Atĩ ona korwo nĩ meri-inĩ ndarutagwo njikio iria-inĩ, mũngĩikanĩirio hamwe nani. Ũndũ ũcio nĩ ũgatũma muone Ngai, na nĩ ũgatũma Ngai atũre mwĩkĩte maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Na arĩa angĩ othe marũgamire na kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno, tondũ ndũrĩ wa ngoro igĩrĩ. Mwathani nĩ athũire andũ a ngoro igĩrĩ, na Ngai nĩ athũire kwenyũrĩrwo ngoro. Bwana asifiwe. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo ngũmũtiga na kiugo gĩkĩ. Jakubu 1:8, akĩrĩ mũndũ wa ngoro igĩrĩ, ũtarĩ harĩa akindĩirie mĩthiĩre-inĩ yake. Kindĩria kĩhonoko-inĩ, kindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kĩgongona kĩrĩa watua nĩkĩo gũtungata no kindĩrie kuo, no ti kũrũgarũga kanitha ĩno. Kanitha no menya nĩ ciathũkire rĩu twethaga ĩrĩa njega. Wenda kanitha njega, ambĩrĩria yaku, tondũ we no ũngĩkorwo wĩ mwega. Ithuĩ yangi ona twĩhokeirwo igongona, twĩhokagĩrwo na mawathe, twĩhokagĩrwo na mawonja maitũ, twĩhokagĩrwo na ũrimũ witũ. No Ngai akona ona Musa arĩ na wathe wa gũtondoira, na agatwĩhokera tu tondũ nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũũgĩ wa Ngai ũkehokerwo mũndũ ũrĩa warĩ na atumia aingĩ mũno. Ũũgĩ umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ngai arutaga wĩra na hiũ nduhu, na mũtirĩ mwataũkwo kiugo kĩu ũrĩa kiugaga.
na ihinda nĩ ikinyu tũtaũkwo nĩ ciugo cia mĩthemba yothe iria nditũ tũthomaga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tuĩka mũtũmwo wĩkindĩrĩte ũtarĩ na ngoro igĩrĩ, tuĩka mũtũmwo mwĩhokeku wa ngoro ĩmwe. Nĩ watua matua yaku nĩ ĩkorwo arĩ sa, yaku nĩ ĩkorwo arĩ sa, lakini sio kuyumbayumba. Nĩ wega ũkindĩrie na weterere Ngai. Mũndũ ũtarĩ wa ngoro igĩrĩ, ũtarĩ harĩa akindĩirie mĩthiĩre-inĩ yake yothe. Niĩ hanyona tarĩ Petũrũ atemaga. Petũrũ, mara wĩna rũhiũ, mara nĩ ũkanire Jesũ, kindĩria Petũrũ, kindĩria. Judas nĩ agĩthiĩte, no nĩ amarutaga kama mũtigakĩhane Judas, kindĩriai Mwathani-inĩ. Ti mara wĩkwe Jesũ, mara wĩkũrĩa athĩnjĩri Ngai ũkendie Mwathani. Kindĩriai, mũtikahane Toma. Bwana asifiwe sana. Nĩ arakana, nĩ aroiga ndangĩtĩkia we. Na ndĩrakwĩra nĩ kanitha wa mwanya ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu twaheo, na nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrio kũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa we, kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia. Na ndakwĩra rĩngĩ ĩno nĩ program ndambĩrĩria ĩgwĩtwo rũgendo rwa tũmwo. Wona yahĩtũkio nĩ athuri, nĩ atumia arĩa Ngai ehokeire mĩtambo ya Jambo Radio maikara thĩ, ĩgũkorwo ĩrĩ program na tũthome ũhoro wa tũmwo othe a Mwathani, na nĩgetha wĩtaũkwo wĩ kũrĩ ũrĩ ũmenyo nawe nĩ gũtũmwo tũmĩtwo bũrũri-inĩ ũcio ũrĩ, na wĩ mũtũmwo wa Mwathani. Ngũruti ũrĩa mũtũmwo aikaraga, ngũruti ũrĩa mũtũmwo akiragĩrĩria, ngũthomithie ũrĩa mũtũmwo abatiĩ nĩ gũkorwo atariĩ, tondũ ndũretaũkwo no wĩ mũtũmwo. No ngĩtĩkia wĩ mũtũmwo tondũ no ngĩũrio nĩ mũndũ ũrĩa woire bica ũtakĩũĩ. Ũngĩũrio nĩ mũndũ ũrĩa wakinyire kũu, hai tiga kuona tata wanyu ũcio wagwĩtire, tondũ na wathiĩ kuo nĩ agũthinĩkanirie, akũingatire ihinda rĩtarĩ ithiru. Bwana asifiwe sana. Cũcũ wanyu, guka wanyu, baba wanyu, wathire kũu na magũrũ maku ũtũmĩtwo nĩ Ngai. Haleluya. Ũguo Ngai ndarenda ũkorwo na ngoro igĩrĩ. Wakorwo wĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, korwo wĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, harĩ ũrĩ tungata Ngai na manaroho. Kanitha nĩ ikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ ciothe tondũ nĩ cia Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngacokia ngatho mũno na ngoiga nĩ wega nĩ tondũ wa mwanya ũcio twaheo. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai na wĩ mũigua tha, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũrutani ũyũ, rũgendo rwa tũmwo. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tũmenye nĩ gũtũmwo tũtũmĩtwo thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ marĩa tũrĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũhe roho wa ũũgĩ, o ta ũrĩa tatiganagĩria atũmwo aku moko-inĩ ma athamaki arĩa makoragwo marĩ kuo mahinda-inĩ macio. Ona aya ndũkamatiganĩrie, ona ithuĩ ndũgatũtiganĩrie, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mĩtambo ya Jambo Radio, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Nĩ ngũhoya nĩ tondũ wa wĩra ũcio ũrutaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wothe ũrutaga na moko maku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa biacara iria ũrutaga. Ndahitha wĩra waku thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndoiga moko maku matikũhunithia, nĩ gũciarithia megũciarithia. Moko maku matikũhurunja kana kũharagania, nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria. Arĩa me mawĩra-inĩ marathime, arĩa me biacara-inĩ marathime, arĩa matarĩ na mawĩra Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maririkane no mahe mawĩra marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Wĩhokeku waku reke wonekane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Miriam ũrĩa wani host ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Wanjohi, igũrũ rĩa Mr. Gitau na arĩa angĩ othe matũthikagĩrĩria marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengiũ, nĩ ngenete
ni tondu wa gwitikirika. Utorania waku reke wonekane, no rutani ureke uthie na mbere ni tondu wa hinya na unene waku. Na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Wi hau na wi murwaru, oya moko maku na iguru, ndaria kuhona kuri aria mambararitie moko mao na iguru, aria mari mathibitari ni matangihota kuoya moko mao na iguru, ndaria kuhona kuri athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi mohore itanda-ini cia micii na cia mathibitari thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Wi hau na no wende kuhonoka, uga thutha wakwa: Jehova Ngai, ndatua matua mega na marumu ma gutuika mutumwo utari wa ngoro igiri, mutumwo mwathiki. Ndeneana moko-ini maku Ngai, unjohere mawihia na mawaganu makwa, uthambie there. Ni ndahonoka na ni ngumbura thino yothe ati Jesu ni mwathani. Ni thengio ni tondu waya wahonokeria mitambo-ini ya Jambo Radio Network, ndamahitha thakame-ini theru ya Gaturume, na ndetikia ni mekumbura na moige wi Ngai, nawe ukamoimbura giti-ini gio thamaki. Twehitha moko-ini maku, reithia ndungata na ngombo cia wira waku. Na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Ndaria kirathimo kuri aria othe moima mitambo-ini ya YouTube, ndaria kirathimo aria tuma nao thiini wa studio, na twehitha thakame-ini yaku Ngai. Na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu aromurathima ariu na arithe witu. Ngacokia ngatho kuri mitambo ya JRN, na ngacokia ngatho kuri ndungata ya Ngai Merian. Ngai akurathime, na no tugigwithana tondu ni twakeraniria na Ngai agwike maundu mega. Na aria othe muri thiini wa bururi wa Amerika mugeithike, aria muri bururi wa Kenya mugeithike, aria mari mabururi-ini matiganite twanyitanira nao muthenya wa umuthi. Ngai amurathime na mwike maundu mega. Bye bye, God bless you. Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria a kanitha mutheru wa Theophilus Church na makanitha mothe ma Theophilus Church handu hothe thĩ ya Roma ni marakuria na gitio ukanyitanira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa igongona rĩa monthly prayers tariki 6 mweri wa kenda. Kareke ciana citũ ihoe Ngai tũtarĩ twahoya, ndukareke rũciaro rwitũ rũinamĩrĩre Ngai tũtarĩ twainamĩrĩra. Igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ mũnene wa Theophilus Church Njatha-inĩ na arĩ nĩguo Mother Church. Rekera maitho maitũ, theria matũ maitũ, theria maitho maitũ, theria ciĩga citũ, tondũ wĩ Ngai no tũthare ũgwati-inĩ ũyũ. Agũthathaia mũno kĩgongona kĩama, agũthathaia mũno mũthamaki ũrĩ tha, agũthathaia mũno Ngai mwene hinya wothe, agũthathaia mũno Roho Mũtheru, agũthathaia rĩũrĩro ritũ. We munyiti ũgeni nĩ amu mahoya nĩmo njĩra ĩrĩa nene kuona Ngai akĩruta wĩra ũtũũro-inĩ wa andũ arĩa aingĩ. Nĩ ũtwendete kĩgongona kĩama, nĩ ũtwendete Gatũrũme karĩ riri,
nĩ ũtwendete kĩgongona gĩtũũraga muoyo na mbararia ya uge waku wawaririe mĩaka mĩingĩ ũtũirie ũrĩ muoyo wario nĩ muoyo ũgĩthikĩrĩrio wĩ muoyo. Ndigithũkania na andũ a mĩnua ĩrĩ, ndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, ndigithũkania na arĩa makoragwo mena ũũgĩ na wara ta wa Delaila. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya Ngai. Sisi twasema, inua mikono yako mwambie asante. Sema asante. Kumugosha. Na makiria ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo gĩtheru kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Tũrathoma maandĩko tũkaigua rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru. O kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii Danieli. Hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai nĩ amenye, hĩndĩ ĩyo mũthaithi Ngai nĩ amenye. Arĩa megũkorwo marĩ nyũmba igũrũ matigaikũrũke nyũmba thĩiniĩ. Arĩa megũkorwo marĩ mĩgũnda-inĩ matikoimĩre mathiĩ magĩre nguo ciao iria matigĩte. Moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku. Ona twakorwo tũkũrĩire mehia-inĩ, ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu-inĩ. Nĩ tarĩki 3 mweri wa kenda kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgoka tũrathimwo hamwe. Theophilus TV, Murata wa Ngai.